Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ, April, May na June mwaka wa 2024, tũrathoma na kwarĩrĩria ũhoro wa mbara nene. Na ĩno nĩ lesson ya 13 na kĩongo kĩayo nĩ ũhotani wa wendo wa Ngai. Ũhotani wa wendo wa Ngai. Ĩno nĩ lesson ĩrathomwo Juni 22 nginya Juni 28 mwaka wa 2024. Atabarĩri na athomi aku nĩ Esther Wanjikũ na Mũratha wa Mũgane. Reke tũcokie ngatho. Mwathani witũ, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, kiumia gĩkĩ, tũkĩigua kiugo gĩaku gĩa kiumia gĩkĩ. Mwathani, tũtongorie, tũtaũkĩrwo wega, twathĩke nĩ ũrĩa tũraigua, no tũharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku hĩndĩ ya kerĩ. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 22 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa kiumia gĩkĩ nĩ ũhotani wa wendo wa Ngai. Ũhotani wa wendo wa Ngai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: kũguũrĩrio 22 kuma mũhari wa 11 nginya wa 12, Jeremia 30 kuma mũhari wa 5 nginya wa 7, Thaburi 91 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, Jeremia 25 mũhari wa 33, kũguũrĩrio 21 mũhari wa 2, na kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 15. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga mĩhari ĩno kana maandĩko maya o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3 na wa 4. Riugaga atĩrĩrĩ: na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩonene ũkiuga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ, nake arĩikaranagia nao, nao matuĩke andũ ake. Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao, na nĩ egũtuĩka Ngai wao. Nĩ ekũmagiria maithori mao mothe, tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru. Mũthikĩrĩria, no tũrore rũciũ rwitũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Onakorwo mahinda maritũ nĩ maroka-rĩ, mĩnyamarĩko o yothe tũngĩgerera, moritũ o mothe tũngĩũmĩrĩria, kĩeha o gĩothe tũngĩgerera, tũngĩkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya mwega nĩ ũroka, no tũtũũre ũtũũro wĩna muoroto na gĩkeno ũmũthĩ. Francis D. Roosevelt arĩ mũtongoria wa bũrũri wa USA kuma mwaka wa 1933 nginya mwaka wa 1945. Rĩmwe rĩa mahinda marĩa marĩ maritũ mũno history-inĩ ya US kana Amerika. Nĩ arwarire mũrimũ wa polio ũrĩa watũmire onje na ndangĩahotire gwĩtwara na magũrũ make atanyitĩrĩirwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ andĩkire ũũ: tũtũire na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ ũtũũro mwegega, thĩ njegega, handũ haraihu gũkĩra harĩa maitho maitũ monaga. Albert Einstein, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa ogĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, andĩkire ũũ: wĩrute na ira, tũũrĩra ũmũthĩ na wĩrĩgĩrĩre rũciũ. Nake Alfred Lord Tennyson, mwandĩki wa marebeta warĩ gatũ hĩndĩ ya wathani wa Mũthamaki Victoria, hĩndĩ ĩmwe nĩ andĩkire ũũ: kĩĩrĩgĩrĩro kĩrakenga kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũroka, gĩkĩhehagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na gĩkeno makĩria. Lesson-inĩ ĩno ya mũico ya kuota ĩno kana gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mwaka, nĩ tũkuona wendo mũnene wa Kristo hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na gĩkeno mũno history-inĩ ya thĩ, na ũhotani wake mbara-inĩ nene. Ibuku rĩa mũico rĩa Bibilia nĩrĩo kũguũrĩrio,
nĩ rĩtũheaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũmũthĩ, rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumapili, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 23, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa Jumapili ĩno nĩ kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ya thĩna. Kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ya thĩna. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 22 kuma mũhari wa 11 nginya wa 12, Danieli 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa kerĩ, na Jeremia 30 kuma mũhari wa 5 nginya wa 7. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga mbere ya gũka kwa Jesũ hĩndĩ ya kerĩ? Nĩ tũthome kũguũrĩrio 22 kuma mũhari wa 11 nginya wa 12. Mũndũ ũrĩa mwĩkinaĩ nĩ athiĩ o na mbere gwĩka naĩ, nake ũrĩa mwaganu athiĩ o na mbere gwĩka maũndũ ma waganu. Nake ũrĩa wĩkaga maũndũ mega athiĩ o na mbere gwĩka wega, na ũrĩa nake mũtheru athiĩ o na mbere gũtuĩka mũtheru. Jesũ ekuuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka o narua. Ngũka na iheo ciakwa nĩguo he o mũndũ kĩheo gĩake kũringana na ciĩko iria aneka. Narĩo ibuku rĩa Danieli 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 2 rĩkauga atĩrĩrĩ, nake mũraika ũcio agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ, mahinda-inĩ macio Mikaeli ũrĩa ũrangagĩra rũrĩrĩ rwanyu nĩ agacoka oke, na nĩ gũkarũmĩrĩra itĩĩna rĩa mathĩna matarĩ moneka kuma rĩrĩa ndũrĩrĩ ciambĩrĩirie kwĩyũmba. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe wa rũrĩrĩ rwanyu ũrĩa ũkoneka andĩkĩtwo mbuku-inĩ kana ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ akahonokio. Na rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa akuũ nĩ makariũkio. Amwe makariũkio matwarwo ũtũũro-inĩ wa tene na tene, na angĩ mariũkio matwarwo gĩconoko-inĩ na kũmenererio-inĩ gũtagathira. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 30 kuma mũhari wa 5 nginya wa 7 riugaga atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte mũkayũrũrũko wa kĩmako, mbugĩrĩrio ya guoya no ti ya thayũ. Atĩrĩrĩ, teciriei wega ũhoro ũyũ. Mũndũ mũrũme no ahote gũciara? Nĩkĩ ndĩrakĩona mũndũ mũrũme o wothe enyitĩte nda na moko ta mũtumia ũrarũmwo? Arũme othe matukĩte ithiithi nĩkĩ? Mũthenya mũũru nĩ ũroka, mũthenya ũtangĩhananio na ũngĩ o wothe nĩ ũroka. Ũgũkorwo ũrĩ wa thĩĩna harĩ andũ akwa, no nĩ mekũhonoka. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga mbere ya gũka kwa Jesũ hĩndĩ ya kerĩ? Kĩrĩkĩrĩro kĩa ihinda rĩrĩa andũ mahetwo nĩ kĩrũmĩrĩirwo nĩ itĩĩna rĩa mathĩna matarĩ moneka kuma rĩrĩa kwagĩire ndũrĩrĩ, o kinya hĩndĩ ĩyo. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 16 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21 rĩtaragĩria matũhũhũ 7 ma mũico marĩa magaitĩrĩrwo thĩ ĩiyũrĩte ũũru. No ta hĩndĩ ya matũhũhũ marĩa marĩ Misiri, andũ a Ngai nĩ makagitĩrwo kuma kũrĩ mo. Ta rora kĩĩranĩro kĩrĩa kĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩrĩa twathoma. Riugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe wa rũrĩrĩ rwanyu ũrĩa ũkoneka andĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ akahonokio. Twathoma ũhoro ũcio ibuku-inĩ rĩa Danieli 12 mũhari wa mbere. Ũhoro ũyũ no nginya ũkorwo ũraria igũrũ rĩa ibuku rĩa muoyo. Na ũhoro wa ibuku rĩa muoyo tũkũũrora icigo-inĩ ici. Afilipi 4 mũhari wa 3, kũguũrĩrio 13 mũhari wa 8, kũguũrĩrio 20 mũhari wa 12 na wa 15, na kũguũrĩrio 22 mũhari wa 19. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma kana tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Afilipi 4 mũhari wa 3. Mũhari ũyũ ugaga atĩrĩrĩ, o nawe mũrata wakwa mwĩhokeku nĩ ngwenda ũteithagie atumia acio, nĩ amu nĩ tũrutithanĩtie wĩra nao wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, o hamwe na Kirementi na andũ othe arĩa twanarutithania wĩra nao, arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa muoyo. Rĩu nĩ tũthome kũguũrĩrio 13 mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũũraga thĩ, arĩa othe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo marĩtwa mao matarĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa gatũrũme karĩa koragirwo,
nĩ mamĩthathayagia. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 22 mũhari wa 19 ũkauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ o wothe ũkeheria kaũndũ kuma ciugo-inĩ cia ũrathi iria irĩ ibuku-inĩ rĩrĩ, Ngai nĩakamũima igai rĩake harĩ mũtĩ wa muoyo, ona harĩ itũũra rĩrĩa rĩamũre, iria ciarĩtio ũhoro wacio ibuku-inĩ rĩrĩ. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 mũhari wa 12 na wa 15 nĩtũkũũthoma ica ikuhĩ lesson-inĩ ĩno. Tũngĩkorwo nĩtũikarĩte tũrĩ ehokeku kũrĩ Jesũ, marĩtwa maitũ matigathengio ibuku-inĩ rĩa muoyo tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 3 mũhari wa 5. Rĩu tũgũthoma icigo ici: Johana wa mbere 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, Johana 8 mũhari wa 29 na Johana 14 mũhari wa 30. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ kwĩharĩria kũrĩkũ tu kũiganu ihinda-inĩ rĩrĩ kana rĩrĩa rĩroka rĩa thĩna? Nĩtũthome Johana wa mbere 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ, onei wendo ũrĩa Ngai ithe witũ agĩtwendete naguo kinya tũgetwo ciana ciake. Hatirĩ nganja tũrĩ ciana ciake. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a thĩ mage gũtũmenya nĩ tondũ nĩmagire kũmũmenya we. Endwa akwa, ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyeka wega biũ ũrĩa tũgakorwo tũhana thutha-inĩ, no nĩtũĩ atĩ rĩrĩa Kristo akonekana tũgakorwo tũhana take, tondũ nĩtũkamuona o ta ũrĩa ahana kũna. Mũndũ o wothe ũkoragwo amwĩrĩgĩrĩire nĩ gwĩtheria etheragia o ta ũrĩa Kristo nake e mũtheru. Rĩu nĩtũhumbũrie ibuku rĩa Johana 8 mũhari wa 29. Ugaga atĩrĩrĩ, ũcio wandũmire e hamwe naniĩ, ndandigĩte ndĩ nyiki, nĩamu hĩndĩ ciothe njĩkaga o maũndũ marĩa mamũkenagia. Na ibuku rĩa Johana 14 mũhari wa 30 ugaga atĩrĩrĩ, ndingĩhota kwaria maũndũ maingĩ na inyuĩ, nĩamu mũnene wa gũkũ thĩ nĩaroka, we ndarĩ na hinya wa kũnjatha. Mũthikĩrĩria, nĩ kwĩharĩria kũrĩkũ tu kũiganu ihinda-inĩ rĩrĩa rĩroka rĩa thĩna? Ihinda-inĩ rĩa thĩna andũ a Ngai makoragwo na ngwatanĩro ya mũndũ na Jesũ ndikĩru ũũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmĩgarũra. Rĩrirĩria rĩao nĩ kũmũkenia maũndũ-inĩ mothe, nĩguo kũgerera wĩra wa Roho Mũtheru matuĩke atheru o ũrĩa we arĩ mũtheru. Hatirĩ ũndũ thĩinĩ wa ngoro ya Kristo wagucĩrĩirio nĩ mawara ma Saitani. Ona ithuĩ no tuonekane tũhana ũrĩa Jesũ onekaga atariĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Thaburi 27 mũhari wa 5, Thaburi 91 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, na kũguũrĩrio 3 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ciĩranĩro irĩkũ Ngai atũheaga cia ihinda rĩa thĩna? Nĩtũthome ibuku rĩa Thaburi 27 mũhari wa 5 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩarĩngitagĩra hĩndĩ ya mathĩna, hekarũ-inĩ yake nĩkuo arĩhithaga, na ndũgamagie wega igũrũ wa ndũmba ya ihiga kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Thaburi 91 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Yugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũikaraga ũgitĩri-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na akamenyagĩrĩrwo nĩ mwene hinya wothe no ahote kũmwĩra atĩrĩ, we nĩwe mũngitĩri na mũmenyereri, we nĩwe Ngai wakwa ũrĩa niĩ ndĩhokete. Tondũ we nĩarĩkũrigagĩrĩria ndũgatonye mũtego-inĩ ũrĩa ũhithĩtwo, na ndũkanyitwo nĩ mũrimũ mũũru. Arĩkũhumbĩraga na mathagu make, na ndũrĩ ũgwati ũrĩonaga, tondũ nĩarĩkũmenyagĩrĩra wega. Wĩhokeku wake nĩũrĩkũmenyagĩrĩra no kũgitagĩre. Ndũrĩtigagĩra ũgwati o wothe ũrĩa ũngĩũka, kana gũtharĩkĩrwo ũterĩgĩrĩire mathaa ma mũthenya, kana mũthiro ũrĩa ũninaga rĩrĩa kwĩ nduma, na mwanangĩko
mwanangĩko ũrĩa ũraganaga kwĩ o mũthenya. Andũ 1,000 ona mangĩgwa mwena waku wa ũmotho makuĩte, na wangĩ 10,000 mwena waku wa ũrĩo, we ndũrĩ ũru ũrĩgũkoragĩrĩra. We-rĩ, no kwĩrorera ũrĩroragĩra na maitho maku ũrĩa andũ arĩa aganu maraherithio. Tondũ nĩ ũtuĩte Mwathani mũkũgitĩri, ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkamũtua mũkũmenyereri-rĩ, ndũrĩ ũru ũrĩonaga, na mũciĩ waku ndũrĩkuhagĩrĩrio nĩ haro ona ĩrĩkũ. Ngai nĩarĩathaga araika ake makũmenyagĩrĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Narĩo ibuku rĩa mũico tũgũthoma nĩ Kũguũrĩrio 3 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: tondũ wa kũhingia watho wakwa wa gũkirĩrĩria, nĩngũkũgitĩra kuma kũrĩ ihinda rĩa thĩĩna rĩrĩa rĩroka thĩinĩ wa thĩ yothe kũgeria andũ othe arĩa matũire kuo. Ndĩroka oro narua, rũmia wega kĩrĩa wĩnakĩo, nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũrĩgũtunya thũmbĩ yaku. Ũrĩa ũkũhotana nĩngamũtua gĩtugĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo akoima kuo. Nĩngamwandĩka rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa ona rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩrĩo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ĩgaikũrũka kuma igũrũ kwa Ngai wakwa. Ona nĩngamwandĩka rĩĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩerũ. Mũthikĩrĩria, nĩ ciĩranĩro irĩkũ Ngai atũheaga cia ihinda rĩa thĩĩna? Nĩ kũrĩ andũ amwe mataũkĩirwo ũũru nĩ ũhoro wa gũtũũra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thĩĩna hatarĩ na mũiguithania. Jesũ nĩatigaga ũiguithania wake hekarũ-inĩ ya matu-inĩ, rĩrĩa mũndũ wothe atuaga itua rĩake rĩa mũico rĩa kũmũrũmĩrĩra kana kwaga kũmũrũmĩrĩra. No ũũ ti kuuga tũgakorwo tũrĩ aika ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩhoka hinya witũ. Jesũ nĩatwĩrĩire atĩ nĩagakorwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 28 mũhari wa 20. Wĩtĩkio wĩhokaga ũtekuona, na wĩtĩkagia ona rĩrĩa thĩ ĩrĩa ĩtũthiũrũrũkĩirie ĩragwa. Ihinda-inĩ rĩa thĩĩna, wĩtĩkio witũ nĩũgĩaga hinya makĩria, na rĩrirĩria ritũ rĩa ũtũũro wa tene na tene rĩkongerereka, nginya rĩrirĩria ritũ rĩrĩa inene rĩgakorwo nĩ gũgatũũra na Jesũ mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 24, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa gũcoka gwa ica ikuhĩ kwa Jesũ. Kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa gũcoka gwa ica ikuhĩ kwa Jesũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3, na Tito 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: tũkĩrongoreria moritũ ma rũciũ na thĩĩna ũrĩa ũroka-rĩ, maandĩko maya maratwĩkĩra hinya na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai ona niĩ mũnjĩtĩkie. Mũciĩ kwa Awa kwĩna ciikaro nyingĩ. Korwo tiguo kũhana-rĩ, no anga ingĩamwĩra atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ? No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacoka njũke ndĩmũigĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgetha ona inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Narĩo ibuku rĩa Tito 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14 riugaga atĩrĩrĩ: nĩamu wega wa Ngai ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio nĩũguũranĩirio. Wega ũcio wa Ngai nĩũtũtaaraga tũtigane na maũndũ ma waganu, ona tũtigane na merirĩria ma maũndũ ma gũkũ thĩ, tũikarage gũkũ thĩ twĩnyitĩte maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, na tũrĩ arũngĩrĩru, na tũikarage na mĩikarĩre ya ũngai. Na ningĩ tũikarage twĩharĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũrathime, ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, rĩrĩa riri wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo ũrĩa arĩ we Ngai witũ mũnene ũkoneka. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩerutire nĩ ũndũ witũ, nĩguo atũhonokie kuma waganu-inĩ na atũtue andũ ake atheru, na andũ a kwĩriragĩria o gwĩka wega. Mũthikĩrĩria, tũkĩrongoreria moritũ ma rũciũ na thĩĩna ũrĩa ũroka-rĩ, maandĩko maya maratwĩkĩra hinya na njĩra ĩrĩkũ?
Ciugo ici Jesũ augĩte atĩ mũtikareke ngoro cianyu itangĩke, nĩ cia gũtwĩrĩra atĩ ndagatũtiganĩria orĩ, na nĩ agoka rĩngĩ gũtũtwara mũciĩ. Thĩ ĩno ti mũciĩ gwitũ. Mũthenya mwega makĩria nĩ ũroka. Mũhari ũmwe harĩ 40 kana mĩhari 25 kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ ciaragia kana waragia ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani witũ. Rĩrĩa mĩthenya ĩrĩ na nduma na ciĩko cia gũtũhinyĩrĩria cia hinya wa kanitha ũnyitanĩire na bũrũri ciatũrehere imakania, kĩĩranĩro gĩa gũcoka gwa Kristo nĩ kĩiyũragia ngoro citũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Gĩkĩ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrathime kĩrĩa kĩrathimĩte andũ arĩa ehokeku kũrĩ Ngai njiarwa-inĩ ciothe. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 6 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17 na Isaia 25 kuma mũhari wa 8 nginya wa 9. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Rora ũtiganu wa mĩonere ya arĩa ahonoku na arĩa morĩte, ĩrĩa ĩguũranĩirio maandĩko-inĩ maya. Nĩ kĩĩ kĩngĩtaarĩria ũtiganu ũyũ wa meciria? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 6 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo athamaki a thĩ, atongoria, anene a thigari, itonga, andũ arĩa me hinya ona arĩa angĩ othe arĩa ngombo na matarĩ ngombo makĩĩhitha ngurunga-inĩ na rungu rwa mahiga na irĩma-inĩ. Nao marĩ kũu magetaga irĩma na mahiga magaciĩra atĩrĩ: tũgwĩrei mũtũhithe tũthengere ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, ona tũthengere marakara ma Gatũrũme. Nĩ amu mũthenya ũrĩa mũnene wa marakara mao nĩ mũkinyu, na nũũ ũngĩhota kũwĩtiiria? Narĩo ibuku rĩa Isaia 25 kuma mũhari wa 8 nginya wa 9 riugaga atĩrĩrĩ: na no kuo akaninĩra gĩkuũ agĩtoorie tene na tene. Mwathani Ngai nĩ akagiria mothiũ mothe maithori na athengerie andũ ake gĩconoko kĩrĩa maconoretwo nakĩo thĩ yothe. Nĩ Mwathani woiga ũguo. Maũndũ macio mahinga, mũndũ o mũndũ akoigaga atĩrĩ: ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we atũhonokie. Ũyũ nĩwe Mwathani, nĩ tũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake. Rekei tũkene na tũcanjamũke tondũ nĩ atũhonoketie. Mũthikĩrĩria, rora ũtiganu wa mĩonere ya arĩa ahonoku na arĩa morĩte, ĩrĩa ĩguũranĩirio maandĩko-inĩ maya. Nĩ kĩĩ kĩngĩtaarĩria ũtiganu ũyũ wa meciria? Arĩa aganu mahobanagĩrio nĩ maumĩrĩra mooru ma mehia, rĩrĩ arĩa athingu metĩkagĩra maũndũ mega ma ũtugi. Kũregana na Ngai kũrehaga guoya, ũritũ, gũtuĩrwo na macũngĩrĩrio-inĩ kũũra tene na tene. Icokia riitũ kũrĩ wega wake ũrĩa ũtũhonokagia rĩtũrehagĩra wohanĩri, thayũ na gĩkeno kĩa mĩndĩ na mĩndĩ gĩa gũcoka gwake ena riri mũingĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15 kuma mũhari wa 3 nginya wa 4 na Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 7. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Arĩa mahonoketio magacokeria ũhonokia mũnene atĩa ũrĩa ũheanĩtwo tũhũ kũgerera Kristo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15 kuma mũhari wa 3 nginya wa 4 rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai o hamwe na rwa Gatũrũme makoiga atĩrĩ: Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ciĩko ciaku nĩ nene na cia kũgegania. Mũthamaki wa ndũrĩrĩ, njĩra ciaku nĩ cia kĩhooto na cia ma. Nũũ ũtangĩkũhe gĩtĩĩo na akumie rĩĩtwa rĩaku, we Mwathani? Amu we nowe wiki mũtheru. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ magoka magũthathaiye, tondũ ciĩko ciaku cia kĩhooto nĩ cionetwo nĩ andũ othe. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 7 ugaga atĩrĩrĩ: nĩtũkenei na tũcanjamũke, nĩtũgocei ũnene wake. Amu ũhiki wa Gatũrũme nĩ mũkinyu, na mũhiki wake nĩ eharĩirie. Mũthikĩrĩria, arĩa mahonoketio magacokeria ũhonokia mũnene atĩa ũrĩa ũheanĩtwo tũhũ kũgerera Kristo?
Mũtharaba wa Kristo ũgakorwo ũrĩ sayansi na rwĩmbo rwa arĩa mahonoketio mĩndĩ na mĩndĩ. Thĩinĩ wa Kristo mũkumie nĩ makona Kristo mwambe. Gũkorwo atĩ mũmbi wa indo ciothe na mũtuanĩri cira wa maũndũ mothe nĩ aigĩte ũkumio wake thĩ na ageconorithia nĩ ũndũ wa wendo wake harĩ mũndũ-rĩ, nĩ ũndũ ũgũtũũra ũgegetie na ũtĩĩtwo nĩ thĩ yothe. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 651 kana 651. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma icigo ici: kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17, kũguũrĩrio 17 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14, na kũguũrĩrio 19 kuma mũhari wa 11 nginya wa 16. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: rora wega ũrĩa maandĩko maya marauga. Nĩ atĩa uuge ũyũ wa maandĩko maya ũraheana wĩgiĩ mbara ya mũico ya thĩ na ũhotani wa Kristo? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio ĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte. Nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 17 mũhari wa 13 na mũhari wa 14 riugaga atĩrĩrĩ: Athamaki acio makoragwo marĩ na muoroto ũmwe, na hinya wao na ũhoti wao maheaga nyamũ ĩyo. Nao nĩ marĩrũa na Gatũrũme, nake amahoote, tondũ we nĩ mwathani wa aathani na mũthamaki wa athamaki, na arĩa me hamwe nake nĩ arĩa metĩtwo makaamũrwo na nĩ ehokeku. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa mũico tũgũthoma nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 19 na tũkwambĩrĩria mũhari wa 11 nginya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩhingũkĩte, na nĩ kwarĩ na mbarathi njerũ. Nake mũndũ ũrĩa wamĩikarĩire etagwo mwĩhokeku na wa ma. Atuaga ciira na kĩhooto, ona akarũa na kĩhooto. Maitho make mahaanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, naguo mũtwe wake nĩ awĩkĩrĩte thũmbĩ nyingĩ. Nĩandĩkĩtwo rĩĩtwa, no gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ ũĩ tiga o we wiki. Nguo ĩrĩa ehumbĩte nĩ yatoboketio thakame-inĩ, na rĩĩtwa rĩake nĩ Kiugo kĩa Ngai. Mbũtũ cia ita iria irĩ igũrũ nĩ ciamũrũmĩrĩire, ciikarĩire mbarathi njerũ, na igekĩra nguo njerũ theru cia gatani. Kanua-inĩ gake nĩ koimĩte rũhiũ rwa njora rũũgĩ, rũrĩa akananga ndũrĩrĩ naruo. Akamariĩraga na rũthanju rwa cuma, na arangĩrĩrie ihihĩro rĩa ndibei ya marakara, mararĩrĩmbũka ma Ngai mwene hinya wothe. Nguo-inĩ yake ona kĩero-inĩ gĩake handĩkĩtwo atĩrĩ: Mũthamaki wa athamaki na Mwathani wa aathani. Mũthikĩrĩria, rora wega ũrĩa maandĩko maya marauga. Nĩ atĩa uuge ũyũ wa maandĩko maya ũraheana wĩgiĩ mbara ya mũico ya thĩ na ũhotani wa Kristo? Ĩno nĩ lesoni ya 13 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 25 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mĩaka 1000 gũkũ thĩ. Mĩaka 1000 gũkũ thĩ. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 19 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21 rĩrĩkagĩrĩra na kuonania gũcoka kwa Jesũ na kwanangwo kwa arĩa aganu. No rũgano rũtithirĩte. Ibuku rĩrĩa rĩrũmĩrĩire rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15 rĩtuonagia rita rĩa mbere ihinda rĩa mĩaka 1000 rĩrĩa rĩũĩkaine ta millennium. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, tũcokie kĩũria gĩkĩ: macũngĩrĩro ma Saitani nĩ marĩkũ rĩrĩa Jesũ agacoka? Tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: Ngĩcoka ngĩona mũraika agĩikũrũka kuma igũrũ anyitĩte macabi ma irima rĩrĩa rĩtarĩ mũthia ona mũnyororo mũnene na guoko gwake.
Nake akĩnyita ndamathia, oyo nyamũ ya tene na noyo ngoma kana caitani akĩmĩoha mĩaka 1000, akĩmĩikia irima-inĩ rĩu rĩtarĩ mũthia. Agĩcoka akĩrĩhinga na akĩrĩtuma, nĩgetha ndĩkahenie andũ a ndũrĩrĩ rĩngĩ kinya mĩaka 1000 ĩgathira. Thutha ũcio nĩĩkohorwo kwa ihinda inini. Mũthikĩrĩria, macũngĩrĩro ma caitani nĩ marĩkũ rĩrĩa Jesũ agacoka? Mbica ya ibuku rĩu twathoma rĩa Kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3 nĩ kĩonereria. Caitani ti kuohwo ohetwo na mĩnyororo na akahingĩrwo irima-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 1000 nĩ akoretwo gũkũ thĩ ĩno ya mathĩna ohetwo nĩ maũndũ marĩa we mwene athondekire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa kerĩ 2 mũhari wa 4 tũthomaga atĩ caitani na araika ake maigĩirwo ihera rĩa mĩnyororo ya nduma. Caitani agakorwo ohetwo gũkũ thĩ nĩ mĩnyororo ya maũndũ, hatarĩ mũndũ wa gũikia magerio-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 1000 nĩ akona mĩtangĩko, kwanangwo na maũndũ moru marĩa ũregani wake ũrehete. Kiugo kĩa Ngiriki kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta irima iriku mũno, noho kiugo kĩrĩa kiugo gĩa Gĩthũngũ abyss kiumĩte. Nokĩo kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa ũtaũri wa rũthiomi rwa Kĩngiriki wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, gĩgĩtarĩria thĩ hĩndĩ ya ũmbi. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, na ndĩarĩ na kĩndũ. Maĩ maingĩ mena ndiihũ mahumbĩrĩte kũndũ guothe, nayo nduma yarĩ kũndũ guothe. Thĩinĩ wa ũtaũri wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wa rũthiomi rwa Ngiriki, ciugo irima rĩrĩ na ũriku ũtarĩ mũthia, haha nĩ kiugo abyssos kana na Gĩthũngũ abyss, gĩtaragĩria thĩ ĩtarĩ kĩndũ. Irima iriku mũno ti mungu mũnene kana kĩrima kĩnene kĩrĩ kũndũ thĩinĩ wa thĩ. Wĩra wa caitani wa mehia na ũthũkangia, hamwe na matũhũhũ marĩa mokaga mbere ya gũcoka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ, nĩ ũcoketie thĩ ihinda-inĩ rĩrĩa yarĩ na nduma na ũrĩa yatariĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia 4 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26 na Jeremia 25 mũhari wa 33. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: mũnabii ũyũ wa Bibilia-inĩ ataragĩria ũndũ ũyũ atĩa? Nĩ tũthome Jeremia 4 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: ndacũthĩrĩirie thĩ, ngĩona ĩhana o ũguo. Ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria igũrũ, ngĩona rĩtarĩ na ũtheri. Ndacũthĩrĩria irĩma, ngĩona igĩthingitha, onacio ithũngũri ciothe ngĩona ikĩinaina. Ngĩcũthangĩrĩria, ngĩona gũtarĩ mũndũ ona ũmwe, ona nyoni ciothe nĩ cietharĩte. Ndathiĩ na mbere gũcũthangĩrĩria, ngĩona mĩgũnda yatuĩkĩte o ta werũ, namo matũũra mothe ma thĩ magatharũranio nĩ ũndũ wa marakara megwakana ta mwaki ma Mwathani. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 25 mũhari wa 33 ũkauga atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio-rĩ, andũ arĩa magakorwo moragĩtwo nĩ Mwathani magakorwo maraganĩte thĩ, kuma mũthia ũmwe wa thĩ nginya ũrĩa ũngĩ. Matikarĩrĩrwo kana monganio ona kana mathikwo, magatuĩka o ta rũrua rũhurunjĩtwo thĩ. Mũthikĩrĩria, mũnabii ũyũ wa Bibilia-inĩ ataragĩria ũndũ ũyũ atĩa? Mũnabii hau twathoma atĩtĩrithagia ũthũkangia mũũru wa hĩndĩ ya gũka gwa kerĩ gwa Kristo, na atĩ gũtirĩ mũndũ ũtigagwo arĩ muoyo gũkũ thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1000. Caitani na araika ake oru nĩ matiganagĩrio mecũranie igũrũ rĩa ũthũkangia ũrĩa ũrehagwo nĩ ũregani wake. Thĩ yothe nĩ yonaga na muonere mwerũ atĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Ngai nĩ aninaga wĩhia nĩguo ndũkanarahũke rĩngĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Nahumu 1 mũhari wa 9. Nĩ harĩ njĩra ithatũ Ngai ekaga ũũ. Ya mbere, nĩ aguũranagĩria wendani wake ũtarĩ mĩhaka, rĩrĩrĩria rĩake inene na mageria make ma kũhonokia andũ othe. Nayo njĩra ya kerĩ,
Nĩaguũranagĩria kĩhooto gĩake, ũiganania na ũthingu. Njĩra-inĩ ya gatatũ, nĩetĩkagĩria thĩ yone maumĩrĩra ma mũico ma wĩhia na ũregani. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 26 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gũtuĩrwo ciira ihinda-inĩ rĩa mĩaka 1000. Gũtuĩrwo ciira ihinda-inĩ rĩa mĩaka 1000. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ arĩa athingu mekaga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1000 na nĩ ma bata nĩkĩ? Nĩtũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6 rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona itĩ cio nene na arĩa maciikarĩire makĩheo hinya wa gũtuanĩra. Ona nĩndonire mĩoyo ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ tondũ wa kumbũra Jesũ na kũheana ũhoro wa Ngai. Ningĩ matiathathaĩtie nyamũ ĩyo kana mũhianano wayo, na matiekĩrĩtwo rũũri rwayo mothiũ-inĩ kana moko-inĩ mao. Nĩmagĩire na muoyo rĩngĩ na magĩathana hamwe na Kristo mĩaka 1000. Andũ arĩa angĩ makuĩte matiacokire muoyo kinya rĩrĩa mĩaka 1000 yathirire. Kũu nĩkuo kũriũka kwa mbere kwa arĩa akuũ. Gũkena na kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna handũ kũriũka-inĩ kũu kwa mbere. Gĩkuũ gĩa kerĩ gĩtirĩ na hinya wa gwĩka andũ acio ũndũ ona ũrĩkũ, magatuĩka athĩnjĩri a Ngai ona a Kristo, na nĩmagathanaga nake mĩaka 1000. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ arĩa athingu mekaga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1000 na nĩ ma bata nĩkĩ? Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1000, arĩa athingu nĩmagakorwo na mweke wa kwĩyonera ũrĩa Ngai akahũthĩra kĩhooto na wendo wake kũnina wĩhia. Nũũ ũtarĩ na ciũria angĩenda kũũria Ngai ciĩgiĩ maũndũ maingĩ? Rĩu-rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1000 matu-inĩ, arĩa mahonoketio nĩmakoria ciũria icio. Mũndũ twĩtainio kana mũrata wa hakuhĩ angĩkorwo atarĩ matu-inĩ, arĩa mahonoketio nĩmagakorwo na mweke wa gũtaũkwo nĩ matua ma Ngai wega makĩria. Na njĩra njerũ na hinya mũnene gũkĩra mbere, arĩa mahonoketio nĩmagataũkwo nĩ mageria ma hinya ma Ngai ma kũhonokia mũndũ wothe wanatũũra gũkũ thĩ. Nĩmakamenya atĩ mũndũ wothe ũrĩte akaga gũthiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wake we mwene kũrega Kristo. Hĩndĩ ĩyo norĩo Ngai akarehe itua rĩake rĩa mũico, nĩrĩo gĩkuũ gĩa kerĩ, kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ wanangi wa mĩndĩ na mĩndĩ wa arĩa morĩte. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Tũcokie ciũria ici: mĩaka 1000 ĩrĩkagĩrĩra atĩa? Macũngĩrĩro ma Saitani na arũmĩrĩri ake nĩ marĩkũ? Nĩtũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mĩaka 1000 yathira, Saitani nĩakohorwo kuma njera yake, nake nĩagathiĩ kũheenia andũ a ndũrĩrĩ arĩa maiyũrĩte ituri ciothe cia thĩ, nĩo Gogu na Magogu, amacokanĩrĩrie hamwe nĩ ũndũ wa mbara, na magakorwo marĩ aingĩ o ta mũthanga wa iria-inĩ. Nao nĩmacorire thĩ yothe, na magĩthiũrũrũkĩria kambĩ ya andũ a Ngai na itũũra rĩrĩa Ngai endete, no mwaki ũkiuma igũrũ ũkĩmanina. Mũthikĩrĩria, mĩaka 1000 ĩrĩkagĩrĩra atĩa? Macũngĩrĩro ma Saitani na arũmĩrĩri ake nĩ marĩkũ? Kwa ihinda rĩa mĩaka 1000, Saitani ndakoretwo na wa kũgeria kana kũhenia. We na araika ake makoretwo marĩ aika magĩcũrania igũrũ rĩa maumĩrĩra moru ma mehia. Mũico-inĩ wa mĩaka ĩno 1000, arĩa aganu akuũ nĩmariũkagio nĩguo matuĩrwo ciira na maamũkĩre kĩheo kĩao kĩa mũico, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 20 mũhari wa 5. Rĩu Saitani arĩ na mbũtũ nene ya arũmĩrĩri, na onakorwo Saitani nĩahotetwo maita maingĩ mbara-inĩ nene-rĩ,
nĩekĩragwo hinya nĩ kuona mbũtũ ĩyo nene ya arĩa morĩte. Na tondũ ndeharĩirie kũrĩkia ũregani ũyũ, nĩathiaga kũhenia mabũrũri maya. Caitani nĩamekagĩra mayũ magerie na hinya rita rĩngĩ rĩa mũico kweheria Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na methondekere ũthamaki wao. Kiugo Gogi na Magogi kĩhũthagĩrwo kuonania Caitani na arĩa matahonokete njiarwa-inĩ ciothe. Caitani na arũmĩrĩri ake mathiũrũrũkĩirie kambĩ ya atheru na itũũra rĩende, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 20 mũhari wa 9. Mũico-inĩ wa mĩaka ĩno 1000, to arĩa aganu mariũkagio, no ona itũũra itheru rĩa Jerusalemu nĩrĩikũrũkagio thĩ kuma matu-inĩ, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 21 mũhari wa 2. Atheru makoretwo matũũrĩte na magathana na Kristo thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 1000. Rĩu mũico-inĩ wa mĩaka ĩno 1000, itũũra rĩrĩ rĩgaikũrũka thĩ hamwe na Ngai, Jesũ, araika na arĩa othe mahonoketio. Andũ othe makoragwo ho hĩndĩ ya mbara ya mũico ya mbara nene. Wĩhia ũrĩ hakuhĩ kũninwo kaimana. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa mũbango wa ihinda rĩa itua rĩa mũico ũtwĩraga wĩgiĩ ũrĩa Ngai atariĩ? Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa aramithi, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 27 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ thĩ igĩrĩ cia gũtũũra tene na tene. Thĩ igĩrĩ cia gũtũũra tene na tene. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Akorinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 10, Aroma 14 kuma mũhari wa 10 nginya wa 11, na kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 15. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya marauga atĩa wĩgiĩ gĩtũmi kĩa arĩa aganu kũriũkio? Nĩ tũthome Akorinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 10 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: tondũ ithuothe no mũhaka tũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩa gũtuanĩra gĩa Kristo, na o mũndũ nĩakaheo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo kũringana na maũndũ marĩa aneka na mwĩrĩ wake, marĩ mega kana marĩ moru. Narĩo ibuku rĩa Aroma 14 mũhari wa 10 na mũhari wa 11 riugaga atĩrĩrĩ: we ũrĩaga o nyeni-rĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma ũtuĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ? We nawe ũrĩaga irio cia mĩthemba yothe-rĩ, ũkũmena mũrũ wa thoguo nĩkĩ? Ithuothe nĩtũkarũgama mbere ya Ngai atũtuĩre. Nĩgũkorwo maandĩko moigaga atĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ: o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, maru mothe nĩmagaturio mbere yakwa, na andũ othe nĩmakoimbũra moige atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 15 riugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona gĩtĩ kĩa ũnene kĩerũ na ũrĩa wagĩikarĩire, nacio thĩ na igũrũ igĩĩthara mbere yake na itiacokire kuonwo rĩngĩ. Ningĩ ngĩona andũ arĩa akuũ, anene na anyinyi marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene. Namo mabuku makĩhingũrwo. Ningĩ ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo, na nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria maneka, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio. Narĩo iria rĩkĩnengerana akuũ arĩa marĩ thĩinĩ warĩo. Gĩkuũ na kũrĩa akuũ mathiaga makua, ikĩnengerana akuũ arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Na othe magĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria mekĩte. Nakĩo gĩkuũ na kũrĩa andũ mathiaga makua, igĩikio icua-inĩ rĩa mwaki. Icua rĩrĩ rĩa mwaki nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa rĩĩtwa rĩake rĩtonekire rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, nĩ gũikio aikirio icua-inĩ rĩa mwaki. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya marauga atĩa wĩgiĩ gĩtũmi kĩa arĩa aganu kũriũkio? Nĩguo kũnina thĩna wa wĩhia mũũru nĩguo ndũkanae kwarahũka rĩngĩ, mũndũ wothe no nginya aiguithio atĩ Ngai nĩaheana kĩhooto maũndũ-inĩ make mothe.
Mũico-inĩ iru rĩothe nĩ rĩgaturio na rĩone kĩhoto kĩa Ngai mbara-inĩ ĩrĩa nene, nginyagia Caitani na araika ake ooru, na atĩ hatiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũregana na Ngai. Rora rĩciria rĩrĩ rĩa Ellen G. White augĩte atĩrĩrĩ: rĩrĩa mabuku ma rekondi makahumbũrio na ritho rĩa Jesũ rĩrore arĩa aganu, nĩ makaririkana mehia mothe maneka. Nĩ makona harĩa magũrũ mao morĩire kuma njĩra ya ũtheru, na ũrĩa mwĩtĩo na ũregani cianathiania nao makĩremera watho wa Ngai. Magerio ma kũgucĩrĩria marĩa mekĩrire hinya rĩrĩa mehagia, irathimo iria mateire, ahunjia a Ngai arĩa mamenereirie, mĩkana ĩrĩa maregire gũthikĩrĩria, ciĩko cia tha iria ciahũragwo nĩ ngoro nemi, maũndũ maya mothe maumagĩra ta ndemwa ciandĩkĩtwo na mwaki. Thĩ yothe njaganu ĩthitangagĩrwo gũkunyanĩra thirikari ya matu-inĩ gĩkĩro-inĩ kĩa Ngai. Matigakorwo na wa kũmatetera, matigakorwo na kĩgwatio, na itua rĩa gĩkuũ gĩa tene na tene nĩ rĩkanĩrĩrwo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 666 na 668, nĩcio pages 666 na 668. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 20, Thaburi 37 mũhari wa 20 na Malaki 4 mũhari wa 1 na wa 2. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ maandĩko maya matwĩraga megiĩ kũninwo kwa wĩhia na ehia na kĩheo kĩa arĩa athingu? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ: nao nĩ macorire thĩ yothe na magĩthiũrũrũkĩria kambĩ ya andũ a Ngai na itũũra rĩrĩa Ngai endete, no mwaki ũkiuma igũrũ ũkĩmanina. Rĩu nĩ tũthome Thaburi 37 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: no andũ arĩa ooru nĩ gũthira magathira, thũ cia Ngai igathira o ta ũrĩa ũthaka wa mahũa ũthiraga, igathirĩrĩkĩra o ta ũrĩa ndogo ĩthirirĩkagĩra. Narĩo ibuku rĩa Malaki 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 2 riugaga atĩrĩrĩ: Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa andũ arĩa etĩĩi na aganu marĩcinwo ta mahuti. Naguo mũthenya ũcio wakinya, marĩcinwo mathire biũ na hatirĩ kĩndũ kĩrĩoererwo. No rĩrĩ, inyuĩ mũnjathĩkagĩra nĩ mũrĩarĩrwo nĩ hinya wakwa wa kũhonokania o ta riũa, ũmũrehere ũhoro wa kũhonania ta mĩrũri ya riũa. Na inyuĩ mumagĩre mũthiĩ mũgĩtũũhaga ta tũcaũ tũhingũrĩirwo kiugũ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ maandĩko maya matwĩraga megiĩ kũninwo kwa wĩhia na ehia na kĩheo kĩa arĩa athingu? Ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ Caitani na araika ake ooru nĩ makaninwo iria-inĩ rĩa mwaki. Wĩhia na ehia nĩ makaninwo. Kũringana na ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 mũhari wa 9 ũcio twathoma-rĩ, makaninwo, manangwo na maherithio, no ti tene na tene. Mũhari ũrĩa ũrũmĩrĩire ugĩte mĩndĩ na mĩndĩ kana tene na tene, na kũringana na ũrĩa kĩhũthĩrĩtwo kiugo gĩkĩ, ti hĩndĩ ciothe kiugaga hatarĩ mũthia, no nĩ nginyagia rĩrĩa ũndũ ũkahingio. Mũthikĩrĩria, rĩu tũkũrora ibuku rĩa Thama 21 mũhari wa 6, Samueli wa mbere 1 mũhari wa 22, Samueli wa mbere 1 mũhari wa 28, Judasi 1 mũhari wa 7 na Petro wa kerĩ 2 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6. Tũkwambĩrĩria na gũthoma ibuku rĩa Thama 21 mũhari wa 6 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: no ngombo ĩyo ĩngiuga atĩ nĩ yendete mũnene wayo, mũtumia wayo, ona ciana ciayo, na atĩ ndĩkwenda kũrekererio, hĩndĩ ĩyo mũnene wayo no akĩmĩtware handũ harĩa hathathayagĩrio, na amĩĩre ĩrũgame mũrango-inĩ kana gĩtugĩ-inĩ kĩa mũrango. Nake mũnene wayo amĩtũre gũtũ na mũkuha,
nayo ngombo ĩyo ĩgĩtũre ĩmũtungatagĩra matukũ-inĩ mayo mothe. Narĩo ibuku rĩa Samueli wa mbere ĩmwe mũhari wa 22 ũkauga atĩrĩrĩ, hingo ĩyo Hana ndaigana gũthiĩ. Erire mũthuriwe atĩrĩ, mwana atiga kuonga-rĩ, nĩguo ngamũtwara nyũmba-inĩ ya Mwathani kũrĩa agatũũra matukũ ma muoyo wake wothe. O ibuku rĩrĩ rĩa Samueli wa mbere ĩmwe mũhari wa 28 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩndamwamũrĩra Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa yothe egũtũũra muoyo-rĩ, egũtũũra e wa Mwathani. Magĩgĩthathaĩria Mwathani kũu. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Judasi 1 mũhari wa 7. Ugaga atĩrĩrĩ, ta ririkanai andũ a Sodomu na Gomora, ona matũũra marĩa mariganĩtie, ũrĩa andũ akuo mekire maũndũ ma ũmaraya na makĩgĩa na mĩtugo ya arũme kwĩrirĩria arũme arĩa angĩ. Maherithirio na mwaki wa tene na tene, nĩgetha matuĩke kĩonereria kũrĩ andũ othe. Gĩcunjĩ kĩa mũico tũgũthoma nĩ ibuku rĩa Petũrũ wa kerĩ 2 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ, Ngai ndaiguĩrĩire tha araika arĩa mehirie, no amaikirie icua-inĩ kũrĩa matũũraga mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo, metereire mũthenya wa ituĩro. Ona ndaiguĩrĩire andũ a tene tha, rĩrĩa arehire mũiyũro wa maaĩ kũrĩa kwarĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. No ũrĩa wahunjagia ũhoro wa ũthingu nĩahonokirio hamwe na andũ angĩ 7. Ngai nĩatuĩrĩire matũũra ma Sodomu na Gomora, akĩmacina biũ na mwaki, magĩgĩtuĩka kĩonereria kĩa ũrĩa arĩkaga andũ arĩa matamwĩtĩkĩtie. Mũthikĩrĩria, kũrĩ arĩa morĩte, kũninwo kuo kwene ti gĩko gĩa kwananga, nĩ kwa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai ti mũherithia wa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩu-rĩ, mũico-inĩ ĩmwe ya thĩ ici cia gũtũũra tene na tene nĩtwetereire. Arĩa morĩte kwa mũtino nĩmakamũkĩra mũcara ũrĩa megwatĩire, na nĩguo gĩkuũ gĩa tene na tene. Nĩkĩĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa kwaga kũheo kĩrĩa gĩtwagĩrĩire nĩkĩo gĩkuũ gĩkoragwo kĩrĩ tu thĩinĩ wa kwĩhoka ũthingu wa Kristo? Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 28 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Kũu cieni nene nĩcimbaga igatuĩka irĩma thaka, na irĩma cia Ngai cikanenehia tũcũmbĩrĩ twacio. Cieni-inĩ icio ciyũire thayũ, ndere-inĩ cia njũĩ icio ciĩ muoyo, andũ a Ngai arĩa maumĩte kũraya nĩmakona ũhurũko kana mũciĩ. Kũu meciria nĩmagecũrania igũrũ rĩa magegania ma hinya wa ũmbi, iriga cia wendo wa kũhonokania. Gũtigakorwo na thũ ya kũhenania na kũmageria mariganĩrwo nĩ Ngai. Rĩciria rĩothe nĩrĩgathondekwo na ũhoti warĩo wongererwo. Kũgĩa na ũmenyo gũtikamakia kana kũnogie mayũ mao. Kũu maũndũ marĩa manene mũno no mekwo, matanya marĩa manene mũno makinyanĩrio, mĩoroto ĩrĩa mĩnene mũno ĩhingio, na no gũgakorwo na ikĩro ingĩ igoka cia gũkinyanĩrio, ũma ũngĩ wa gũtaũkwo, na njĩra ingĩ njerũ cia gwatha mahinya ma meciria na muoyo na mwĩrĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Great Controversy, peji 675 na 677 kana pages 675 na 677. Na gĩkeno gĩtangĩarĩrĩka, ciana cia thĩ nĩcikaingĩra gĩkeno-inĩ na ũgĩ-inĩ wa ciũmbe iria itagũire. Nĩmakagaya iheo cia goro cia ũmenyo na ũtaũku, ũrĩa wanakorwo kuo njiarwa na njiarwa, magĩcũrania igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Marĩ na ũhoti wa kuona ũtangĩcingimanio, nĩmakeroragĩra ũthaka wa ũmbi, riũa na njata na thithitemu ciothe irĩ harĩa ciabangirwo ikorwo irĩ, ithiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩonene kĩa Ngai.
Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩa indo ciothe kuma karĩa kanini nginya kĩrĩa kĩnene, na thĩinĩ wacio ũtonga wa hinya wake nĩ wonanagio. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo oro ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Great Controversy, peji 677 na 678 kana pages 677 na 678. Mbara ĩrĩa nene nĩ ninagwo, wĩhia na ehia makaninwo, thĩ yothe ĩkoragwo ĩrĩ theru, ũrũmwe na gĩkeno ikaiyũra thĩ yothe. Kuma kũrĩ we ũrĩa wombire indo ciothe, nĩ hathereraga ũtũũro, ũtheri na gĩkeno, kũgerera ikĩro cia thĩ ĩtarĩ mũico. Kuma kanyamũ karĩa kanini mũno nginyagia thĩ ĩrĩa nene mũno, indo ciothe irĩ muoyo na itarĩ muoyo, na ũthaka wacio ũtarĩ kĩgirĩrĩria na gĩkeno kĩnene, cikauga atĩ Ngai nĩ wendo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 678. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere. Ũreciria Ngai etĩkĩrĩtie wĩhia ũkorwo kuo ihinda iraya ũguo nĩkĩ? Na oro hĩndĩ ĩyo-rĩ, gũtirĩ mũndũ wanatangĩka thĩ ĩno ihinda iraya gũkĩra ũrĩa akoretwo gũkũ thĩ. Ũguo nĩ kuuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩkaga ihinda iraihu gũkĩra ũtũũro wake. Ũtũũro wa mũndũ gũkũ thĩ nĩ mũkuhĩ mũno ũkĩringithanio na mĩaka ngiri nyingĩ ya wĩhia. Muonere ũyũ ũngĩtũteithia atĩa kũng'ethanĩra na kĩũria kĩritũ kĩa ũũru? Kĩũria gĩa kerĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 1000 rĩũĩkaine ta millennium rĩingĩranaga atĩa na mũbango wa ũhonokia? Wĩcirie ũrĩa ihinda rĩrĩ riugaga wĩgiĩ ũrĩa Ngai atariĩ, atĩ nginyagia rĩrĩa arĩa mahonoketio makagĩa na mweke wa kwĩyonera kĩhooto na wendani wa Ngai, hĩndĩ ĩyo norĩo itua rĩa mũico rĩgatuĩrwo arĩa morĩte. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twarĩkia lesson ĩyo ya April, May na June, na rĩu mĩeri ĩno ĩtatũ yũkĩte, mweri wa July, August na September mwaka wa 2024, tũgũthoma ũhoro wa ibuku rĩa Mariko. Ibuku rĩa Mariko nĩrĩo tũgũthoma mĩeri ĩno ĩtatũ, na lesson ya mbere kĩongo kĩayo nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhoro mwega. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro mwega kana kĩambĩrĩria kĩa ndũmĩrĩri. Ĩyo nĩ lesson ĩrĩa ĩgũthomwo tarĩki 29 mweri wa Juni nginya tarĩki 5 mweri wa July mwaka wa 2024. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Nĩtũcokie ngatho. Ithe witũ nĩtũgũcokia ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo na ithuĩ kuota ĩyo yathira, twĩruta ũhoro wa mbara nene ĩrĩa ĩtũng'etheire. Rĩu tũraingĩra gĩthomo kĩa ibuku rĩa Mariko, ona kuo tũgĩthoma baba witũ tũhero waku mũtheru atũtongorie, tũhote gũtaũkĩrwo nĩrĩa tũkũigua, na tũiyũrwo nĩ gĩkeno gĩaku nĩ kũigua kiugo gĩaku. Igua mahoya maitũ mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.